Tengo que ir a tabaco, ahora me plata, no me asista. Cuiden que visto ni a cuendete, nunca he visto ni a corrompo y a guía. Nunca he visto que tiene que ir a tanque coge, aunque muy hoca. Nunca he visto no a coger lata, más corruga más que nave. O voto. Nunca he visto no hago tomereando, más gota y de aquí o voto. Gavito no ara hore company atumi oteke company sio iga gutaitha gi ogutuhu no bu ni kwendera kwendithiria thini wa ritwa ria Jesu na gi kwendithagiria njoke ngwiri atiriri ni tondu andu aingi ni mateithagia no ugakoraga andu urateithia andu aria matakwendagira wega urateithia andu aria matagutambulite acio nio ona uthia kuhe mbia ciaku no aria magutambulite aria makwendete ukamanyarara arokuiguira tha nigetha akuhotithie gutiaga andu aria makutiite muno aguhotithie guteithagia andu acio makwendete utige kumatiganagiria utige kumanyararaga ugakora uratengera kuri iguru guteithie aria me kuri iguru na acio me kuri iguru matigutambulite guteithie kaundu kanini to ni njue ndirakwariria ni wina Facebook wina Facebook wina YouTube wanka inyu angi anyu na ndenda guteithia hanini ndira guteithie ngwire atiriri hindi iria urenda gutumira mundu mbeca kana mundu akuhoya umu support undu na ni mundu akoragwo Facebook ni mundu wonaga ai comment YouTube ciene wagi kwamba guthie thini wa YouTube yaku urore kana hena comment yake hakora thana comment yake muthengie kuri andu aria onge support undu ucio ngi thie thini wa Facebook yaku na makiri hari ha birthday hari ha birthday wathi thini wa Facebook yaku hara wa postete birthday yaku ri rora kana ni akwiri happy birthday angikorwo nginya happy birthday ndakwirire ri tigana na mundu citiga guthi kumu support tiga guthi guita mbia ciaku kaba uhe ciana cia ngori ai kaba uhe athini handu hothi uhe mundu utangi gutambura ngai ndage kuiguire tha ngai ndage kuririkane nigetha uhote kumenyaga arata aku na thũ ciaku tondũ kũrĩ mũndũ ũkinyagĩra tondũ aigũrũ mũno ũrageria kũmũkinyĩra nowe ndangĩgũtambũra kũrĩ mũndũ ũngĩ nake ũkinyagĩra no oĩ wee ndũrĩ wa kĩrathi gĩake nĩkĩo nginya birthday ndangĩkwendithĩria ona ũngĩ post hau no andũ arĩa angĩ maposti akoragwo wa mbere gũkomenti nowe nĩendaga kĩndũ gĩaku nĩendaga mbia ciaku nĩendaga kambuni yaku ũmwe sponsorship nayo nä kå rorora må na mwarä wa ithe witå coka njä ra magomano-inä na nä getha ngai itw atware nawe ndå gä tindie må thenya mwega na ngai itw akå rathimä re wä ra moko maku.